Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa athamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria. Mũrĩega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na ambarario na atũgĩrio. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogocwo na ambarario. Tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri ũyũ wa 10. Nĩguo. Wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day. Na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ. Tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Twĩre Ngai nĩ wega, Amen. twĩ hamwe, Amen. tondũ wa ũrĩa Ngai atũteithĩtie, atũririkanĩte, atũhotanĩire, atũhonetie, na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Amen. Nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Othe 10 mahonio, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ 10, nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte Ngai agatũhonia. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus nĩ mĩaka Theophilus online television na Theophilus television. Television. Twĩna mĩaka 3. Na rĩu nĩkĩo tũragwĩta mĩaka 3 na mĩeri 8. Tũkĩingĩra mweri-inĩ wa 9 wa gũciara. Nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte. Twanarwara Ngai agatũhonia. Nĩguo. Wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe. Nĩguo. Ngai nĩ aririkanĩte njiarwa ciaku. Koguo nawe wĩna gĩtũmi gĩa kĩ? Kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega. Nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Marĩa mothe ũnjĩkĩire, ndoka kuga nĩ wega o ũguo tu. Amen. Koguo Ngai witũ akũrathime. Ririkana nĩ Thursday ya mweri 20. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyitana tũtirĩ twarĩanĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra, tũnyuanĩre na tũire Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa atwĩkĩire. Nĩ mũthenya witũ wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day. Nĩguo. Tũkera Ngai nĩ wega. Igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ tũkĩraga Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ amũrathime tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ. Nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. Nĩguo. Koguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũrata, nĩ ũgoka na mũthuri waku na mũtumia waku, tũke twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kuo ndĩ Reverend Rachel wa Kuria. Ona niĩ ũkangora kuo. Ndĩ Bishop John Gĩthirĩ. Nĩguo. Ngai witũ akũrathime Nĩguo. na agwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria. Thũ ciakwa cianarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we Nisi nawe ũgĩũka, Jehova we Nisi ũgĩtoria mbara. Nisi nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari cianangora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia. Raba nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ mũheani, tirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Tũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Mũthamaki, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ, na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu nogetha tũkũgoce, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu nogetha tũkwambararie, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu nogetha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũiguĩrĩre tha to twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ. Theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Mũthamaki, theria nginya moko maitũ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũcinĩ rũrũ Mwathani ndaria kĩrathimo. Kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai tũririkane. Tũtoranĩrie mũthamaki twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie. Irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Caitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Tũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Caitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe. Nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe. Nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku mwathani. Wega na ũtugi nĩ waku. Na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesu nĩ mwathani na uge Jesu nĩ mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, rũĩrĩra wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie nĩ kũrĩ na ũũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo. Na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai. Na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ, gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa ekuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na twagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ haha Mwathani, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maku. Nĩ tũkũhoyaga ũgatũhe, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũgoca mũthamaki nĩ tũkenaga tũgĩkwambararia. Tũgomanĩte haha tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ũtwĩhokeire ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moimagaraga, angĩ nĩ maroka kuma mabũrũri-inĩ ma na nja, angĩ nĩ mokaga kuma matũũra-inĩ ma kũraihu. Ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũgambo mũnene wekĩrire matũ-inĩ makwa, ngĩigua na ũkĩndarĩria ũrĩa batiĩ nĩ gũkorwo ngĩruta igongona rĩrĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia Ngai na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa, kũndũ kũrĩ mawaganu maingĩ na mehia maingĩ, kũndũ kũrĩ ũthũ nawe na kiugo gĩaku. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ririkana wangũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũhoya rũtha Mwathani ũnjĩtĩkĩrie ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ, mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi, Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ, Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ, Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe, Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene. Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ, Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. No nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkanae kũnyima muoyo wa tene na tene, ndũkanae kuma athuri aya muoyo wa tene na tene, ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene, atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wagwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya kũ accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamonjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka, ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ, reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra tondũ ti itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie, nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe tondũ ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya, Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ, nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩra mũcemanio ũyũ. Wĩyonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩyonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩyonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩyonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba o yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa ũtũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti a wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti a wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩa ma reke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Caitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma monaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ndirikana na ũhotanĩre. Wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria. Tũrĩ ehia. Tũihũrĩtwo nĩ spirit ici ciothe warĩ thĩinĩ wacio. Iria ciothe twa wa address kũhetũkĩra roho waku mũtheru. Watwĩra nĩ wonete thĩinĩ witũ kwĩna mwĩtĩo, kwĩna mwĩrĩhĩrio, kwĩna ndũhiũ ikoretwo thĩinĩ witũ tondũ andũ thũ citũ nĩ ciona ũũru. Kwĩna gĩkeno, tũgakenaga gĩkeno rĩrĩa andũ aitũ marona ũũru. Tũkoretwo na rũmena thĩinĩ witũ, kũnyararana, kũmenana, kũiguanĩra ũiru, gũthianĩra ũũru. Ngai tũrĩ ehia, tũrekere mehia na mawaganu maitũ. Tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo na nĩtũgũthera. Tũiguĩre tha mũrũ wa Ngai, tũririkane mũrũ wa Ngai, tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Nĩ twahera, nĩ mathiko twanathiĩ, tũgakenerera arĩa makuĩte, arĩa angĩ makĩrĩra, twanahũra hĩ, nĩ twahera mehia na mawaganu macio. Ciana iria ingĩ ikĩrĩra igĩtuguthũkania thĩ nĩ kĩeha gĩa gũtigwo nĩ aciari ao na arĩa maciaranĩirwo, twanakorwo tũgĩkena. Ngai witũ nĩ twahera mehia na mawaganu macio. Nĩ twahera Ngai, nĩ ndigano twanaigua cia mĩciĩ, divorce, separation. Andũ to nĩ matigana na endwa ao, na nĩ twendaga kũhikio kuo kana tũhike kuo, tũgakenera rĩrĩa twaigua kwĩna maũru. Nĩ twahera, tũrekere, tũtiroĩ no rĩu nĩ tũmenyete. No rĩu tũu nĩ tũmenyete, nĩ gwatho tũgwathwo, nĩ watho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Tũiguĩre tha Ngai, twanathiĩ thibitarĩ kuona arwaru, kumbe twanathiĩ gũkenerera thũ citũ iringĩtwo maringi ma mĩrimũ, tũgathiĩ gũkena. Tũiguĩre tha. Single mothers ndarũgama ithenya rĩa kũhera mehia na mawaganu mao, arĩa maciarĩte nao magatũmaga ciana kuo ithiĩ ikaiguithie aciari na cũwe na tatawe na mama we ũru. Ndahera mehia na mawaganu macio. Atumia ndigwa ndahera mehia na mawaganu mao, makohaga mbĩgĩga cia ciana ciao magĩthiĩ gũturithania kũrĩ rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ in-laws kũrĩa mahikĩte, tondũ nĩ matunyirwo indo, magathiĩ gũturithania ngoro, kũnyũrũrania spirit ĩyo twamĩrora ya mokari. Ngai ũrotũiguĩra tha na ũtũiguĩre tha, tũrekere, ndahera mehia na mawaganu mao. Harĩ ciana cia ngũriai iria itarĩ maithe na itarĩ manyina na itarĩ andũ ao, Ngai ciana icio cianoha mbĩgĩga gũthiĩ gwetha kwa maithe kũrĩa marĩ kwarĩ na kwa manyina, nĩgetha makamaiguithie ũũru, mamone ona mwatũtene twarathimirwo. Ndahera mehia na mawaganu macio, na ndahoya thakame ya Jesu Kristo matherie. Ndahera nĩ ciana cia ndigwa iria kwa gũkorwo ikuĩrĩirwo nĩ mũciari ũmwe kana aciari mũciari ũrĩa ũngĩ. Ndahera mehia na mawaganu mao, nĩ kũrĩa manarutithio ũndũ wothe na ũũru. Ndahera mehia na mawaganu ma arĩa manakorwo marĩ ngĩa na thĩni. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri, atumia, anake na airĩtu, marĩa mothe tugĩte na tũgakena. Tũrĩ a Kenya ndongoretie, twanerorera ateti aitũ haha TV-inĩ, tũkona magĩkua atongoria aitũ, tũgakenerera atĩ tondũ nĩ mararĩa mbeca citũ cia Kenya. Kumbe ũndũ ũcio nĩ wawonire ũkĩrakara. Kwa gũkorwo nĩkĩo twaumwo nĩ spirit cia ngũmano, cia rejection kila handũ harĩa tũrathiĩ. Ngai witũ tũrekere na tũteithie gũkua leaders aitũ onao no ciana ta iria ingĩ, tũteithie kũmahoyagĩra ũrĩa maandĩko matwathĩte matigatonyage magerio-inĩ. Tũiguĩre tha, twanoratana ona twanorota nginya mũthamaki witũ, na tũkamũkenerera rĩrĩa cigimanĩirwo nĩ kĩeha na ũũru, tũgakenera twĩ social media-inĩ. Tũrekere, no tũiguĩre tha, no tũteithie kũmũtĩa na kũmwenda tondũ nĩwe ũtũhete mũthamaki witũ. No mũirigĩre na thakame yaku hamwe na bamĩrĩ yake. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twahera, twagũthaithwo tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahera mehia na mawaganu ma kanitha iria twanona ikĩhingwo kanitha ũmwe na ũrĩa ũngĩ, tũkenagĩre tondũ nĩ tũrona kanitha ikĩhingwo, tũkona mũtungatĩri ũcio nĩ akua, tũgakena tũrĩ atungatĩri enyewe kwa atungatĩri. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndahera mehia nginya ma acirika arĩa manakena Nĩ kanitha kũhingwo. Nĩ ndahera na nĩ ndahera, nĩ ndahera Ngai. Twanathiĩ mathukuru kuona arĩa mahingũrĩte mathukuru makĩhinga, nĩ twahera. Ndaharũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra andũ aku ngĩhera mehia na mawaganu macio. Arĩa twanathekera tondũ mawĩra mao nĩ mahingwo, tũbiacara nĩ twathira, vibanda nĩ ciamomorwo, nyũmba nĩ ciamomorwo, twanakenerera ndongoretie. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu macio. Tũiguĩre tha na ũtũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Tũrĩ ehia, nĩ tũremetwo gũcũthĩrĩria kabirũ gaka gatũthimaga arĩkĩo kiugo gĩaku, tũgacũthĩrĩria maũndũ ma thĩ. Arĩa twarutaga wĩra kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra makambuni-inĩ na iganda-inĩ, amwe magĩbutwo na arĩa angĩ gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, tũgakenaga rĩrĩa twaigua makambuni mau mena thĩna. Ngai tũrekere, nĩ twahera mehia na mawaganu macio. Ũratũria thĩinĩ wa Proverbs 24, tũtigakenere rĩrĩa ũrahũra thũ ciaku, rĩrĩa ũru waku werekeire kũrĩ thũ citũ, ũru ũcio Ngai ndũkae kũũcokia na kũrĩ ithuĩ. Nĩ twahera, twagũthaitha ũtũrekere, twagũthaitha ũtũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Twanakenanĩra ithuĩ enyewe tũciaranĩirwo, brothers and sisters, blood brothers and blood sisters, rĩrĩa ũmwe arona ũru, nĩ twahera mehia mothe na mawaganu, nĩ twahera mũthenya wa ũmũthĩ. Twanakenera airu aitũ to matiraciara ciana, arĩa angĩ nao maraciara twana twa tũirĩtu tũtheri, arĩa angĩ magaciara twana twa tũhĩĩ tũtheri. Nĩ twahera mehia na mawaganu macio. Tũrĩ atumia nĩ kũrĩ airĩtu manahika gwitũ, tũkamaingatĩria, tũkaugaga matiragĩa ciana, atio tũrenda. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma atumia acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanaita thakame, nĩ tũraganĩte, tũkaruta mahu, tũkoya tũhiũ tũgathecana, tũkahe amwe food poisoning makue mehere. Twahera mehia na mawaganu macio. Twanaiya, tũiyĩte makambuni-inĩ, iganda-inĩ, mawĩra-inĩ, kũrĩ aciari aitũ, kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ, twahera mehia na mawaganu macio. Tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, no nĩ tũgũthera. Nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha. Kuma ũmũthĩ nĩ twahonoka na twatua matua ma gũikara njĩra-inĩ ciaku, ma gũkũrũmĩrĩra na gwĩka ũrĩa wendete Ngai, na twatua matua gũtigana na mehia na mawaganu mothe. Tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na nĩ tũgũthera. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu marĩa mothe athuri aitũ mekĩte makĩmenyaga na matekũmenya. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawaganu mawĩhia marĩa mothe mekĩtwo nĩ atumia aitũ makĩmenyaga na matekũmenya. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aciari aitũ, marĩa ma baba maitũ kana ma mami maitũ. Ndahera mehia na mawaganu macio. Ndahera mehia na mawaganu ma brothers citũ ciothe. Ndahera mehia na mawaganu ma sisters citũ ciothe. Ndahera mehia na mawaganu ma sisters in laws othe. Ndahera mehia na mawaganu ma brothers in laws. Ndahera mehia na mawaganu ma nephews and nieces, our nephews and nieces. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndaria thakame ya gatũrũme ngĩhera nginya mehia na mawaganu ma ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai, atumia a ndigwa, ndahera mehia na mawaganu mao, ona single mothers, ndahera mehia na mawaganu mao. Twĩ guoko-inĩ gwaku. Thengiũ nĩ gũtũhũndĩra gĩkeno kĩa ũhonokio, thengiũ nĩ gũtũrekera, thengiũ nĩ gũtũthambia. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, twarie thakame ya gatũrũme. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma hamwe na inyuĩ kuma rĩa ciandire thinacara cia rũcinĩ nginya riũa rĩ thaa 4:14. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Nĩ ndĩrona he andũ marauga kana karwaru haha, kana gaka karwaru twakaneana guoko-inĩ gwaku, na arĩa angĩ othe arwaru mataraigua wega, ndaria ũhonio na ndathĩrĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai ũrogocwo na wambarario. Nĩ ndatĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndatĩa Ngai. Makĩoya ngai ng'eni, Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Mũkĩrĩ na thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ mũmenyereirwo nĩ Mwathani witũ. Ngai witũ aromũtuga, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩikare hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ. Ndatheria njĩra iria ciothe mũragerera, ndatheria kũrĩa mũrĩ, na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndanengerana mĩtũrĩre yanyu guoko-inĩ kwa Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrokorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũririkana mũno, na Ngai aririkane wĩra wa moko manyu, Ngai aririkane biacara cianyu, Ngai aririkane mawĩra-inĩ kũrĩa mwandĩkĩtwo, Ngai aririkane mĩciĩ yanyu, Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ na inyuĩ mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra na aromũrũĩrĩra ũrĩa arũagĩrĩra ũthingu na ũtheru wake, ũrĩa arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai arokũrũĩrĩra. Meciria maku manahurunjwo, ngoro yaku yanahurunjwo nĩ marakara, yanakorwo ĩna mathũgũta maingĩ, Wanakorwo wĩna ruo rũnene, wanakorwo wĩna meciria maingĩ, wanakorwo ũkĩgerera depression-inĩ nene, no Ngai nĩ akũhotanĩre na akũririkane. Ngai nĩ akuohore cioho-inĩ ciothe cia Caitani, na akuohore cioho-inĩ ciothe cia marakara. Ngai akwehererie ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marakara nĩ mũtino mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na marakara nĩ matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Ũyũ mwathani mwega aromũririkana, ũyũ Ngai wa igũrũ aromũtoranĩria na amwehererie marakara mothe. Ngai witũ arokũhe gĩkeno ona wĩ ruo-inĩ. Ngai witũ arokũhe thayũ ona wĩ kĩeha-inĩ. Nĩ njũĩ ngoro yaku no ĩrigwo ũguo nĩ kuga atĩa, na nĩguo ũrakarĩte, na nĩguo ũgereirio ruo-inĩ, nĩguo ũgereirio mwaki-inĩ. Ngai arokũririkana. Ngai ũyũ ũheanaga thayũ arokũhe thayũ. Ngai ũyũ ũheanaga gĩkeno arokũririkana na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Ngai ũyũ ũtoranagia mbara nĩ agũtoranĩrie mbara. Nĩ njũĩ nĩ ũragerera mathĩna-inĩ maingĩ, na ũkagerera maruo-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ, na nĩ ũraigua ta ũkinyĩte mũico. Ũyũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ hĩndĩ arambĩrĩria wĩra nawe. Mũico waku nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ndũkae kũrwo nĩ hinya, na ndũkae kwaga thayũ, na ndũkae kwaga gĩkeno. We wĩ mũhotanĩre. Nĩ ngwĩraga maingĩ na ngakwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩrĩa ũraigua ndũrahota kũhoya, ihinda rĩrĩa ũraigua nĩ ũtumanĩirwo nĩ njĩra, ihinda rĩrĩa ũrona andũ nĩ marabatara, nĩ marakũbatara mũno na ndũroneka, ihinda rĩrĩa ũraigua ndũrĩ na thayũ, rĩrĩa ũraigua ndũrahota ona kũgoca mwathani, ndũrahota kũina, ihinda rĩu nĩrĩo Ngai agũtũmagĩra araika a gũgũtungata, tondũ nĩ ũremetwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ. Kũrwo nĩ hinya ti kuga nĩ kũgũa ũgwĩte ũkoima wega-inĩ wa Ngai. Kwaga thayũ ti kuga nĩ kũgũa ũgwĩte ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwaga gĩkeno ti kuga nĩ kũgũa ũgwĩte ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara mahinda marĩa tũrĩ, maruo-inĩ mamwe ma marĩa tũragererio, Ngai arokũririkana na atũhotanĩre mũno. Nĩ njũĩ wanacambio nĩ mũndũ warĩ wa hakuhĩ mũno nawe, wanaigĩrĩrwo igenyo nĩ mũndũ warĩ wa hakuhĩ mũno nawe, nĩ njũĩ wanokĩrĩrwo, wanathinĩkanio hamwe na nyũmba yaku, wanagĩrwo kĩene ũkagĩrwo gĩtĩo, wanarumwo na kwanja ũkarumithanio na mũthuri ũcio waku na mũtumia ũcio waku. Ndũkae kũrwo nĩ hinya. Nĩ ihinda rĩa wambarare wĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru, nĩ ihinda rĩa wambarare wĩre Ngai nĩ mwega, na wĩre Ngai nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ wanathinĩkanio na nyũmba ĩyo yaku, wanathinĩkanio na mũciĩ ũcio waku, wanathinĩkanio na mũthuri ũcio waku na mwana ũcio waku, wanathinĩkanio nĩ arĩa marĩ hakuhĩ mũno nawe, wanathinĩkanio nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, wanathinĩkanio nginya nĩ ũrĩa ũtuĩte mwarĩguo kana mũrũguo, wanathinĩkanio nĩ arĩa maretana tata na anko na maũndũ marĩa mangĩ, no tiga kũrwo nĩ hinya. Nĩkĩo wamũrĩtwo, nĩkĩo ũthurĩtwo, nĩkĩo ũhetwo ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani, nĩkĩo ũhetwo mweke wa kuga Jesu nĩ mwathani. Ndũkahoe Ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa we, ndũkahoe Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ndũkae kũgĩa na ihinda rĩa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa ngoro yaku kũinama. Nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ yuraga kaingĩ nĩ ruo, nĩ gũtangĩka. Ona nĩ njũĩ nĩ ũrarora mathaa na ũkarora mĩaka, ũkona rika rĩaku rĩothe nĩ rĩhikire, rika rĩaku rĩothe nĩ rĩhikanirie, rika rĩaku rĩothe nĩ rĩgĩire na ciana, no we ũkarigwo Na watua kũruta ũira ũkoiga ndũrĩ mbere kana thutha. We nĩ ũrĩ mbere, we nĩ ũrĩ thutha, nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, tondũ ũũmbi waku nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩna kĩhoto gĩa kwambararia Ngai, wĩna kĩhoto gĩa kũnenehia Ngai, wĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai, na ndũkanarute ũira wa gĩthemba kĩu atĩ ndirĩ mbere kana thutha. We nĩ ũrĩ kĩanjĩrĩria, na Ngai witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Ngai witũ nĩwe ũtwaranaga nawe, na nĩwe ũkinyũkithanagia nawe. Kĩambĩrĩria, gatagatĩ-inĩ na kĩrĩkĩrĩro nĩ Ngai. Ũguo we wĩ wa Ngai mũnene, na we nĩ ũrĩ mbere, na we nĩ ũrĩ thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtirĩoyaga ũira wa ndũrĩrĩ tũkaruta, tũtirĩoyaga ciugo cia ndũrĩrĩ tũgacihũthĩra, ithuĩ tũrĩhũthagĩra ciugo ciyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, ciyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, ciyũrĩtwo nĩ thayũ wa Ngai, na ciugo cihũrĩtwo nĩ ũhotani. Mwathani aronjiguĩrĩra tha, na Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũririkana, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndũkae kwagaga, ndũkae kwagagio, wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũthinĩkanĩtio ngoro yaku, nĩ ũthinĩkanĩtio meciria, nĩ kũrĩ andũ marateng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, marĩ ahunjia, marĩ aciari, marĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, marĩ arĩa mũrutaga wĩra nao, marĩ arĩa mũigĩte biacara nao, marĩ andũ a bamĩrĩ. Ngai witũ arokũririkana, na nĩ agũkũrĩte agakũruta ũũru-inĩ wa andũ acio othe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Werĩ, ta wĩrore, ta wĩrore kuma kara gaku ka mũira, ta wĩrore na wĩyone harĩa ũkũhota kwĩyona wĩ mũhano wa Ngai. Ũmenagwo, ũnyariragwo, ũthĩnĩkaga nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wendete. Werora-rĩ, tiga kwĩmena, tiga kwĩnyarara, wĩyende. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩyende, tondũ we wĩ mũhano wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We wĩ mũhano wa Ngai. Ta wĩrore rĩngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrorwo nĩ hinya nĩkĩ? Ũrorwo nĩ thayũ nĩkĩ? Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtoranĩrie. DJ tarora internet ĩyo, tondũ ndĩrona andũ ta mara complain, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Tamba ũmĩrore nĩgetha tũmenye ũrĩa ĩhana, tondũ na yakwa kawagũithia mĩtambo yothe, na nĩkĩ yakwa nayo yagwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gwathiĩ DJ? Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Haleluya. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ itwarane hamwe na inyuĩ, gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ngoi. Ngoi ona ndiũĩ kana nĩ igĩtũraga na ndiũĩ kana ciĩkuo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ciakiumire cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ tũkari tũtindĩkagwo tũkuĩte mwana, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ tũindo tũrĩa tũgĩkuaga twana tũnini. Wĩ mũndũ mũgima ũngĩonwo ũikarĩire gakari ka mwana, wonekaga ta ũtigĩtie hanini. Wĩ mũndũ mũgima ũngĩtũnganwo nawe ũkuĩtwo na ngoi, ũngĩonekana biũ harĩ ũndũ mũhĩtanu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akorwo nĩ kũhĩtana, akorwo nĩ gũcoka na thutha, iũ ũgĩkuo ta mwana mũnyinyi, moko marĩa maragũkua matirĩ magũtua mũndũ mũgima. Moko marĩa manguĩte niĩ matirĩ mandua mũndũ mũgima. Tũtirĩ twagimara maitho-inĩ ma Ngai witũ. Tũtirĩ twakinyanĩra maitho-inĩ ma Ngai witũ. Kũndũ kũngĩ nĩ wĩtĩkio, nĩ kũng'ang'ana nĩgetha ũhotani woneke. Ndũkae kũnoga nĩ mbara. Ndũkae kũnoga nĩ mbara. Ndũkae kũnoga nĩ kũgiginyana. Ndũkae kũnoga tondũ Ngai agũkuaga o ta mwana. We nĩ ũgimaraga maitho-inĩ ma maitũguo, mwana waku nĩ agimaraga na ũkamũigĩra ngoi thĩ. No Ngai witũ ndarĩ atũigĩra ngoi thĩ. Ngai witũ ndarĩ anogio nĩ ithuĩ. Ngai witũ ndarĩ aga gũtũkua. Atũkuaga kũrĩa kwĩ marima, agatũkua kĩndayaya, kũrĩa kũriku mũno agatũkua. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ, hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũndũ ũrĩa wĩho, na ũthikĩrĩrie mũno, Caitani nĩ arĩ list ĩrĩa arutĩte ya andũ arĩa arenda kũnina nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, ya andũ arĩa arenda kũhotomia nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. We ndũgũthira, niĩ ndigũthira, mũtumia waku ndegũthira, mũthuri waku ndegũthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũririkana. Ngai ũrĩa ndĩramũhe ũhoro wake ndanogetio nĩ gũgũkua na ndarairio ngoro nĩwe. Ndaigĩte ngoi ya gũgũkua thĩ. Harĩ maitho-inĩ ma Ngai ndarona mũndũ mũgima, arona mwana wake, arona mwana endete, arona mwana wa gĩtĩo. Ũguo Ngai ũyũ arokũhotanĩra na Ngai ũyũ arokũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbeũ ya gũkua ndĩkuonekana gwaku nyũmba. Mbeũ ya gũthĩna ndĩkuonekana gwitũ nyũmba. Mbeũ ya gũkua ndĩkuonekana ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai marahũke na mamenyerere, na ti ihinda rĩa kũrakara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena rĩrekereirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa gũtorania rĩrekereirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũyũ aromũririkana ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai amũtoranĩrie. Ndakwĩra wĩrore, na werora wĩtaũkwo, ũmenye wĩ ũguo hana wĩ mũhano wa Ngai. Na maica macio ũraikara rĩ, ti atĩ Ngai witũ ndamoĩ. Ngai nĩ oĩ ũrĩa ũtariĩ, Ngai nĩ oĩ ũrĩa ũhana, Ngai nĩ oĩ ũndũ ũrĩa wĩriragĩria. No thiĩ na mbere na kwĩtĩkia Ngai, thiĩ na mbere na kũgoca Ngai, no thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ arokũririkanĩra nyũmba yaku. Ngai witũ arokũririkanĩra mwana waku, ciana ciaku. Ngai witũ arokũririkana we, arokũririkanĩra aciari aku. Ngai ahotanĩre aciari aku. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na guoya nĩ tondũ wa aciari aku. Wĩ kũraihu nao me gũkũ. Iganĩra. Me guoko-inĩ kwa Ngai na me guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ona mũciari ũcio waku nĩ mwana wa Ngai. Na Ngai ndairagio ngoro nĩwe kũmũkua moko-inĩ make arĩ mwana. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai akũririkane wĩ hau ũrĩ. Ngai agũtoranĩrie wĩ hau ũrĩ. Hau ũkinyangĩte na magũrũ maku, hau ũikarĩte thĩ, o ũrĩa ũreka, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkae kwagaga, ndũkae kũinainio nĩ andũ, ndũkae kũinainio nĩ thĩ, tondũ mwene thĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ mwene thĩ nĩwe mwene we na nĩwe mwene niĩ. Mwene igũrũ nĩwe mwene we na nĩwe mwene niĩ. Ngai witũ arogocwo. Nyũmba yaku ĩna indo cigana? Ta rũthĩrĩria nyũmba ĩyo yaku na meciria tondũ angĩ makĩrĩ wĩra. Nyũmba ĩyo yaku ĩna gĩtanda, nyũmba ĩyo yaku ĩna gĩtĩ, nyũmba ĩyo yaku ĩna njiko ĩrĩa ũkĩhũthagĩra kũruga, ĩna indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa wagũrĩte genuinely. Nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ũrĩkĩtie kũrĩha na kĩrĩa ũtarĩkĩtie kũrĩha. Nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu gĩkũu gwaku rĩ, nĩ kĩa value ya mbeca cigana ciĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo nĩguo tũtariĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũĩ. Ngai nĩ atũririkanaga. O ũguo ũririkanaga njiko yaku ya gas na ũkamenya wamĩgũrĩte atĩa. O ũguo ũririkanaga gĩtanda gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. O ũguo ũririkanaga gĩtĩ gĩaku kĩrĩa ũikaragĩra ũrĩa gĩtariĩ. O ũguo ũririkanaga metha-inĩ yaku ĩrĩa ũigagĩrĩra laptop ũkĩruta wĩra ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana na value yayo, we wĩna value nene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩna value nene mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai akũririkane mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, Ngai arokũririkana. Ngai arokũhotanĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta ririkana mũthenya ũmwe wakenete. Ta ririkana tu mũthenya ũmwe wakenete. Oo, ũguo ũtũũro waku ndũtũraga ũrakarĩte. Ndũkĩre Ngai nĩ thengio. Ta ririkana mũthenya ũmwe warakarĩte, ũgĩcoka ũkiumĩrĩrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ngai ũyũ agĩtigĩrĩra nĩ akumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ndũgĩtigage gũtũũra ũkomplainaga, ndwĩrage Ngai nĩ thengio. Ngai ũyũ arokũririkana. Ũyũ Ngai twendete na Ngai ũtoragia ũhoro wake, arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ amwendete, Ngai witũ nĩ arĩ bata na inyuĩ, na Ngai witũ nĩ aramũririkana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ nĩ araririkanwo nĩ Ngai, aroiga, oh, ũguo ndariganĩirwo nĩ niĩ. Ĩĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ arakũririkana. Na ti kuga atĩrĩrĩ, onawe we mwenyewe rĩ, nĩ ũhũragĩrwo thimũ nyingĩ, ona niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ. No ngakorwo ndinahota gũcokia ciothe, no no ndĩraririkana. Ihinda rĩakinya rĩ, nĩ ngũhũrĩra mũndũ fulani thimũ. Ũguo noguo Ngai arakũririkana. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai ũyũ arotũra akũririkanĩte. Na gũkorwo ũkĩririkanwo nĩ Ngai nĩ kĩama kĩnene ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ ona niĩ harĩa ndĩ Ngai no arandirikana. Ngai nĩ oĩ ndiendete gũkua itamũtungatĩte. Ngai nĩ oĩ we ndwendete gũkua ũtamũtungatĩte. Ngai nĩ oĩ nĩ wendete kũrĩa na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai nĩ araririkana macio mothe. Ngai nĩ araririkana project ĩrĩa wĩnayo yaku, ndariganĩirwo. Ngai nĩ aramĩririkana na ĩ rũhĩ-inĩ rwake. Nĩ araririkana atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, nĩ ahoete nĩgetha ahote kũrĩkia mwako wa mamu wao, nĩgetha ahote kũrĩkia mwako wake, nĩgetha ahote kũrĩkia burati yake. Ũndũ ũcio wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai ndariganĩirwo. Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe. Na Ngai ndekũriganĩrwo nĩwe, na ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩwe, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Ta wĩcirie rĩrĩa ũhurũkĩte gwaku nyũmba, na rĩrĩa ũhurũkĩte na ũkaigua nĩ ũhurũkĩte wega, na wĩna thayũ mũingĩ, na wĩna gĩkeno kĩingĩ. Gĩkeno kĩu kaĩ ũreciria kiumaga kũ? No Ngai ũtũmaga ũhũmũke, no Ngai ũtũmaga ũhurũke wega, no Ngai ũtũmaga ũgĩe na thayũ, na no Ngai ũtũmaga ũgĩe na gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ ndĩrahoire mũndũ ũmwe haha Kiambu stage, tũtũnganĩte, aranjĩra nĩ ndakenio mũno nĩwe mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ ndakuona. Na no andũ arĩa metagwo Johana, mũndũ ũgwĩtwo Simeon Mũkũrĩne ti Johana. Ndakĩrĩkia gwĩka ũrĩa ndĩragĩkaga, ngĩcoka ngari-inĩ ndĩratũngana na mũthuri aranjĩra nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Ndĩrarigwo atĩrĩ katuma kĩrĩko tondũ na ndanangeithia. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Na ndaigua maũndũ marĩa mothe nyuma namo nĩ mohoka. Hoera na wamũrora rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ nomo. Mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie tiga ũguo erirĩirie. Na aranjĩrire ena mĩaka 67. Ũguo 67 ithe ndwakĩona nĩ mũthuri mũgima. Aranjĩra ndagũthaitha njĩtĩria thayũ na gĩkeno tondũ icio nĩcio itarĩ. O hau ngari-inĩ ndĩramwĩra hinga maitho tũhoe. Ndĩramwĩtĩria thayũ na gĩkeno. Thutha wa thayũ na gĩkeno nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩbataranagia. Kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai nĩ kĩrĩ kaba yakĩo, nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Ũngĩtĩa kĩrathimo kĩrĩa ingĩkũrathima nakĩo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo, nĩ gĩkinyanagĩra na ndũragĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩramwĩra ona to thayũ ngũkũhoera, ona to gĩkeno ngũgwĩtĩria, nĩ ngũkũrathima na ngũkũrathimĩra o haha. Na ũndũ ũcio nĩguo tũrekire. Ngenda gũkwĩra nĩ kũrĩ thayũ ũrabatarania, nĩ kũrĩ gĩkeno kĩrabatarania, nakĩo gĩkeno gĩkĩ na thayũ ũyũ ũrabatarania igũrũ rĩacio nĩ irabatara kĩrathimo, na irabatara kĩrathimo kĩrekereirio kuma guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra we, Ngai witũ arokũrathima we, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Thayũ na gĩkeno nĩ itwarane hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Wega na ũtugi wa Ngai witũ nĩ itwarane hamwe nawe. Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akũrathime. Ngai witũ akũrathime wĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arandeithagia ũhoro wa itherũ, na Ngai aranjarĩria na mũgambo mũnene mũno. Itherũ nĩ mehia, no andũ aingĩ matuaga itherũ nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ũgĩ, tũtige itherũ na wĩra wa Ngai, tũtige itherũ na mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai, tũtige itherũ na ũhonokio, tondũ andũ nĩ maingĩrĩtie itherũ ũhonokio-inĩ, tondũ andũ nĩ maingĩrĩtie itherũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ arokũririkana na akwehererie itherũ, nawe weherie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, weherie itherũ ũhonokio-inĩ ũcio ũraruta ũira ũkoiga nĩ ũhonokete Jesu nĩ Mwathani. Eheria itherũ. Mwathani arogocwo. Eheria itherũ ũhoro-inĩ ũyũ ũroiga nĩ wendete Mwathani na wĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Eheria itherũ. Bwana asifiwe sana. Eheria itherũ mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ, ũtungate Ngai nama na roho, na weherie itherũ. Itherũ nĩ rĩrehage gĩkeno, no gĩkeno kĩu no gĩkũrute wega-inĩ wa Ngai. Gĩkeno gĩa itherũ no gĩkũrute wega-inĩ wa Ngai, na ũtuĩkaga ta mũciĩ ũtarĩ mũirigĩre. Ũtuĩkaga ta mũciĩ ũtarĩ mũirigĩre. Ngai arandeheire mbica nene mũno ya mũciĩ ũcio ũtarĩ mũirigĩre, atĩ ũingĩragwo nĩ kĩndũ o gĩothe. Aroiga ũguo nĩguo andũ akwa mahana arĩa marĩ itherũ wĩra-inĩ wakwa. Ũguo rĩ, nĩ mathiaga handũ makamenyerwo nĩ andũ, nĩ mathiaga handũ makamenyerana na andũ, niĩ ngathenga. Ngai agĩtua Saũlũ kuma kanua-inĩ gake nĩ tondũ wa itherũ rĩa andũ, nĩ tondũ wa itherũ rĩa maũndũ. Ngai arokũhe ũgĩ na ũmenyo, Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai ũrohe hinya na ũrohe ũgĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue na kĩnyite ũrĩa ũbatiĩ na ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai witũ akũhe gũkirĩrĩria. Nĩ ngenagio nĩ inyuĩ kanitha wa Ngai, nĩ mũkiragĩrĩria, na gũkirĩrĩria gũkũ nĩ igongona, gweterera gũkũ nĩ igongona. Ndĩkuo kana itarĩ kuo nĩ mũkiragĩrĩria. Ngai aromũtũria, Ngai aromũririkana nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ inyuĩ rĩ, nĩ mũthitange haha rĩ, mwahũraga thimũ muona ta itaraingĩra, ta ndacererwo nĩ kũingĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ mũgimarĩte, nĩ mũhĩgĩtio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ mũkũranĩte. Ndahũragĩrwo thimũ ta 200, Bishop haukunji, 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 tondũ nĩ kwarĩ na nyota warĩ ho, nĩ kwarĩ na wendo wĩho ona rĩu ũrĩ ho, na nĩ kwarĩ na nyota warĩ ho, na rĩu ũthiĩte ũkĩnyotokaga, ũkĩnyotokaga, rĩu ona nĩ ũgĩte na mbeũ ya gũkirĩrĩria, ndũkagĩe na mbeũ ya kũmenyera, ndũkagĩe na mbeũ ya kũmenyera. Andũ aingĩ arĩa mamenyerete nĩ macokete na thutha. Andũ aingĩ arĩa mamenyerete nĩ mathengetio orodha-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere na kũnyotera ũhoro ũrĩa mwega, thiĩ na mbere na kũnyotera kiugo kĩa Ngai ũyũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana ũtigĩtie kũmenya nĩgetha ũtuĩke mũkristiano kũna? Kĩu kĩũria ta wĩyũrie na wĩcokerie. Nĩ maũndũ maigana ũtigĩtie kũmenya nĩgetha gũtuĩke atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no ũthiĩ ũkone, no mũtũngane na Jesu rĩera-inĩ? Ta maka hatirĩ. Kĩrĩa tũreka nĩ kĩ? Nĩ gwĩkĩra na hinya na gũkunũra na matũ, tũkaheana ũhoro mũritũ na ũhoro mũriku mũno ũrĩa ũgũtũma ũgacĩre na ũkindĩrĩke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ti maũndũ maingĩ ũtamenyete. Ũkĩmenyete gũtharania nĩ kũũru, ũkĩmenyete kũragana nĩ kũũru, ona ũkiumbũrĩte maũndũ maya mothe. Ũkĩmenyete kũhenania nĩ kũũru, githĩ ona ũmũthĩ to wamenya itherũ nĩ mehia? Githĩ to ũrathiĩ ũkĩmenyaga maũndũ maingĩ? Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ, nĩ kwĩgwatĩra na gũkũra ũndũ-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũririkane, ndũma ĩkũraga maĩ-inĩ na ĩgathakara mũno, na ĩkoragwo na mũtutu mũingĩ, no nĩ ya maĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai arokũhe ũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na Ngai arotũma ũtaũkwo. Rĩu kĩrĩa tũretha nĩ kũgwatĩria ũndũ ũyũ, kũrũmia mũno, na by the way, ũũtue waku, ũũtue waku. Ndĩraririe na mũtumia ũmwe mũkũrũ na arekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Aranjĩra niĩ Bishop ndĩna mĩaka 86, mĩaka 86, na atigirwo, na nĩ mũtumia wĩna memory njega mũno, atigirwo nĩ mũthuri wake Ena mĩaka 44 ũguo aikarĩte mĩaka igana agakuithia mũthuri akaingĩra mũtumia-inĩ wa ndigwa. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra kiugo kĩritũ mũno, ciana iria ndatigirwo nacio nĩ mũthuri nĩ ciana 5, ndiongereire, ndirutarutĩte, gũtirĩ ũkuĩte, othe me muoyo. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri wakwa rĩrĩa akomire ũguo akĩhinga ritho, ndirĩ ndoima nja yake tondũ nĩ ndamũtĩĩte. Ndarĩ na rights ciothe cia kuongerera ciana, ndarĩ na rights ciothe cia kũhũra ũmaraya, no ngĩmenya nĩ ndĩratĩĩte mũthuri ũyũ, nĩ ndĩramwendete, na nĩ ahurũka nĩ andiga ũnyinyi-inĩ wakwa. Nĩ ngũtĩithia Ngai ũrĩa nyendete, na nĩ ngũgocithia Ngai ũrĩa nyendete, na tondũ mũthuri wakwa nĩ andigĩra ciana niĩ ndikũrũra, reke hurũke. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro yakwa hinya. Aranjĩra ndĩithagia mũthuri wakwa ona ũmũthĩ ona arĩ kaburi-inĩ, noguo nĩguo ndĩithagia Jesu Kristo, we nĩ akĩriũkirie akiuma kaburi-inĩ. No mũthuri wakwa ndarĩ arariũka tondũ iriũkĩro-inĩ rĩa cira rĩtirĩ rĩragĩkinya, no nĩ ndĩmũtĩithagia na nĩ hetwo gĩtĩo nĩ nginya brothers cia mũthuri, nĩ nginya sisters cia mũthuri, na nĩ akũrũ, nĩ andũ akũrũ mũno, na Ngai witũ nĩ ahete thayũ na akahe gĩkeno tondũ wa gũtĩithia Ngai ũrĩa nyendete. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũtĩithie Ngai, rekei tũgocithie Ngai, rekei tũtige itherũ. Na aranjĩra kĩndũ kĩrĩa eheririe thĩinĩ wa famĩlĩ nĩ itherũ, kĩndũ kĩrĩa eheririe thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake ona kanitha kũrĩa athiaga nĩ itherũ. Aranjĩra Ngai nĩ andirikanĩte nĩ kwaga itherũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũranĩria, na Ngai witũ aromwĩkĩra hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Rekei twage itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, rekei twage itherũ na Ngai, tondũ twagĩa itherũ twerwo nĩ ta nyũmba njirigũrĩre, ũguo ingĩragwo nĩ mũndũ o wothe. Mũndũ wĩ itherũ aringagwo itherũ nĩ mũndũ o wothe. Ngai arotũririkana. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai rathima athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arotoranĩria meciria manyu, Ngai arotoranĩria ngoro cianyu, Ngai arotoranĩria mĩĩrĩ ĩno yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũhotanĩre, Ngai agwĩkĩre hinya, na Ngai etĩkĩre kũiguaga rĩrĩa ũramũkaĩra, etĩkĩre gũkũiguaga rĩrĩa ũramũhoya, etĩkĩre gũkũiguaga rĩrĩa ũramwĩta ona rĩrĩa ũramwarĩria, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndahitha ũtũũro wa andũ aya moko-inĩ maku, ndanengerana ndungata ici moko-inĩ maku. We wĩrĩithagĩria rũũru, rũũrũ nĩ rũũru rwa Theophilus, tũrĩithie twĩ rũũru rwaku, tũrĩithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhotanĩre njĩra-inĩ citũ ciothe. Ngai wĩ Ngai ũhoyagwo na akaigua, wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, wĩ Ngai waragĩrio na agathikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagũthaitha mũrĩithi mwega, ndũkareke tũmenyere kiugo gĩaku, ndũkareke tũkũmenyere, ke tũthiĩ na mbere na gũgwĩtigĩra na gũkwenda mũno na gũkwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aingĩ nĩ mamenyerire Ngai, aingĩ nĩ mamenyerire igongona, rĩu ona mationaga ũndũ mũnene. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũngĩmenyera kũingĩraga roho wa kĩhũthio, ũngĩmenyera kũingĩraga roho wa kĩnyararo, ũngĩmenyera kũingĩraga roho wa maheni, Na tondũ wĩtagwo Ngai, twehererie maroho maya matatũ: roho wa kĩnyararo, roho wa kĩhũthio, ona roho wa maheni. Nĩ ũndutĩte maũndũ maritũ mũno Ngai, na ngona nĩ tũkũranwo na muoyo wa tene na tene twaingĩria itherũ wĩra-inĩ waku. Nĩ tũkũranwo na muoyo wa tene na tene twahũthia na twaira na twanyarara wĩra waku. Tũteithie tũtikae kũmenyera, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndahitha atumia aya guoko-inĩ gwaku, ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, ndahitha anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Tũtungate Mwathani Jehova, twarana na ithuĩ na tuiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe tũtuĩte matua ma kũrũmia na kũgwatĩria. Nĩ tũgũkũheithia gĩtĩo ta ũrĩa andũ manatĩithia andũ ao. Nĩ tũgũgũtĩithia na tuge we nĩwe Ngai witũ. Ũguo tũtigwĩtukania na thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu, nĩgetha tũtũgũtĩithie na tũkũgocithie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoti wa kũhota kũrĩithia kĩgongona gĩkĩ. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndirĩ handũ hangĩ ingĩruta ũgĩ tiga harĩ we. Ũgĩ ũrĩa wa ma, ũgĩ wa kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo kĩrĩ na wendo mĩingĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya Mwathani moimĩranĩtie ngoro, tumĩranĩtie ngoro nao gatagatĩ-inĩ ka wendo ũrĩa tũnyitithanĩtie naguo nao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mehokekaga na indo ciao, aya nĩ mehokekaga na gũtũthaithanĩrĩra na gũtũhoera mũno. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Maũndũ marĩa manyitĩtwo nĩ ndaimono rĩera-inĩ, Jehova, ndetia mũraika mũrũi mbara arũe na mbũtũ yothe ya rĩera-inĩ, nĩgetha irathimo icio ci confirm na itũkinyĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre, wega waku reke ũmakinyĩrĩre, matoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndeiga harĩ we Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩwe ũcokanĩrĩirie athuri aya, nĩwe ũcokanĩrĩirie atumia aya, nĩwe ũcokanĩrĩirie anake na airĩtu na ciana nyinyi. No macokanagĩrĩria ũkanjĩhokera ngoro ici. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matiroraga mwena wa rũgũrũ kana itherero, nĩ gũkindĩria makindagĩria mageterera. Jehova, ta ũrĩa kana ga kanyoni gakindagĩria gĩtara-inĩ, gatoĩ kũrĩa nyina athire kũhang'a nĩgetha amũrehere, akarehere gĩa kũrĩa, kaiguaga o mũgambo gagathamia kanua, getereire gaikio kĩndũ kanua nĩ nyina. O ũguo kana ga kanyoni getagĩrĩra gĩtara-inĩ, gagakirĩrĩria, gatekũmenya kũrĩ ũkwo thaa cigana, kũrĩrĩo na kũrĩnyuo thaa cigana. Nĩ ndakwambararia we Mwathani, ndũkareke tume gĩtara-inĩ gĩkĩ gĩaku. Twetereire Mwathani kuma kũrĩ we, nĩwe tũgwathamĩria tũnua, ũtwĩkĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũtiramenya nĩ thaa cigana, tũtiramenya nĩ mahinda maigana atĩa, no tũiga we wĩ Ngai. Tũhotanĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakwambararia na tuiga tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Maandĩko moigĩte gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga niĩ. We nĩwe ũtũũraga o ta ũrĩa ũtũire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie inyuothe o harĩa mũndũ arĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 19 na tũkaingĩrĩra thĩinĩ wa Jeremia 20 na tũgagĩkora maandĩko ma Ngai ũrĩa matũrutĩte ngwĩciria nĩ ũkũririkana wega na tũgakorwo nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na Ngai agatũhotanĩra. Jeremia 19 kamũraini ka 14 nĩgetha ũririkane ĩroiga atĩrĩrĩ 14 15 thutha wa ũguo Jeremia akĩinũka oimĩte Tofethi o kũu Jehova amũreketie Akarathĩre mohoro kuo. Ngwĩciria nĩ waririkana tũkinyĩtie hau. Nake agĩkĩrũgama nja ya nyũmba ya Jehova akĩĩra andũ othe atĩrĩ, rĩu nĩ Jeremia, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, nĩngarehithĩria itũũra rĩrĩ o na tũtũũra tũrĩa tũngĩ twarĩo tuothe ũũru wothe ũrĩa ndĩrĩgweteire, nĩgũkorwo andũ arĩo nĩmomĩtie ciongo nĩgetha matikaigue ndũmĩrĩri ciakwa. Githĩ ndwakĩririkana hau tũkĩaria, tũkorania, tũkerana, na tũgĩkiuga Ngai nĩ mwĩhokeku, atũteithie na atũhotithie tũtikae kũũmia ciongo. Tondũ tuomia ciongo tũtikũigua ndũmĩrĩri cia Jehova. Nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nyingĩ mũno cia ndũmĩrĩri cia Jehova. Ndũmĩrĩri ya Jehova ũkĩmĩneana, jihadhari sana. Kĩroto kĩrotetwo nĩ mũndũ wa Ngai gĩgĩtwarĩrwo mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai akoragwo athagathagĩtwo. Ta rĩu ta wĩcirie mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, rĩrĩa athire gũitĩrĩrio maguta nĩ Samueli rĩ, Samueli nĩ athagathagĩtwo. Daudi rĩrĩa aitaragĩrĩrio maguta nĩ Samueli rĩ, Samueli nĩ athagathagĩtwo. Ndũmĩrĩri yothe yũkaga ya Ngai, ũrĩa ũratwarĩra ndũmĩrĩri secret ĩkoragwo arĩ hau, nĩ akoragwo athagathagĩtwo. He mũtumia ũmwe ndakombire mbeca, ngĩmwĩra tũrenda 200,000, na Ngai nĩ anjĩrĩte enacio. Na rũgano rũu nĩ tũrũheanĩte rĩngĩ haha na Reverend Lecho. Ũyũ enacio mwĩtie, no ndegũkũne. Nĩ mũcirika wa hakuhĩ mũno. Twarĩ na maũndũ twarĩ namo maingĩ mũno, tũkĩmamba tũnengere 200,000. Agĩtwĩra twambe tume hau tũthiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre, tondũ mbeca ona mũcirika ti njega. Ngai andutaga ũhoro wa andũ ũrĩa matariĩ. Tũkĩamba kũmaka, agĩtwĩra no nginya tũthiĩ twandĩkanĩre, twandĩkithie, tũheane agreement ya ũrĩa ikũrĩhwo na itigũkĩria handũ hana, na agreement ĩno ũrute mbeca iria ikĩendekanaga cia wakiri. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩcoka akĩarĩria o Reverend Lecho, akĩmwĩra nĩkĩo njagaga kwambararia mũndũ ũyũ, tondũ mbeca ciake aciohagĩrĩria thĩna-inĩ, aciohagĩrĩria baithikiri-inĩ, igathiĩ ihurunjũkĩte. Mbeca ciake ndehokagĩra Ngai, ndanjĩhokagĩra. Na nĩma nĩ acokereirie mbeca cia gũthiĩ kũgũra ngari Mombasa na igakinya 1,000,000. Ngai agĩtũministra ona ngari ĩyo ndekũgũra, tondũ mbeca ciake ndacinjĩhokagĩra, aciohagĩrĩria baithikiri-inĩ, na baithikiri ndũĩ nĩ kĩoho gĩa thĩna, igathiĩ ihurunjũkĩte maciringi manoti. Tũgĩcoka gũthikĩrĩria thutha wa mĩeri 3, ndarĩ ngari, ndarĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. O ndagĩka-inĩ ĩyo hagakorwo hena mũndũ ũngĩ Ngai arenda kwambararia, auka akanjĩra, ĩhĩ, ndĩrathire handũ ĩ, ndĩrarĩhwo tũbeca twakwa na ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩngũkũgaĩra 200,000 ũhũthagĩre na maũndũ ma kanitha, ingĩgacibatara rĩ nĩngaciĩtia, no ti gũkũhe na ti kũhotha ndahotha na ti gĩcunjĩ gĩa 10. Haiya, mbeca iria uma na bata nacio. Agagĩka ũguo. Ĩhĩ ndarĩrio nĩ Ngai ĩ, mbeca icio ndigane nacio. Tondũ ndaciga kwa Ngai, nĩ kũrĩ ũrĩa nyonete na nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũkamwĩra ĩhĩ, kĩrĩko kĩarĩ gĩkĩ, mbeca ici nĩ ũgaciĩtia. Mbeca ici nĩ ũgacioya. Mbeca ici ũgĩciruta, niĩ ndikenda kũmenya. Nĩ ngũgũcokeria ũrĩa twarĩirie kĩgongona-inĩ, ũguo noguo. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ maragĩrio mũno ũhoro wa gũtunyana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũcio ciake ciahurunjũkire, no ũrĩa Ngai endaga kũrathima rĩ, ũguo tũkoragwo na andũ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũthemba ũrĩa Ngai endaga kũrathima, na ũthikĩrĩrie mũno. Na nĩ kũrĩ mũthemba wa kũrumwo nĩ Ngai na kũnyarirwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ maandĩko moigĩte, ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete, nake Esau ngamũthũra. Na nĩ kũrĩ andũ mang'ang'anaga na indo ciao na magongona maritũ mũno, makendwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Nĩ kũrĩ andũ mang'eng'anaga ũthamaki-inĩ ũyũ, magatigĩra nĩ mona kĩrĩa marenda, na Ngai nĩ amaririkanaga. Twaigua ndũmĩrĩri cia Ngai, rekei tũtigage kũũmia ciongo. No ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩũka kũrĩ niĩ, ngoragwo thagathagĩtwo nĩ Ngai, kana wanjĩra ngaigua na nĩ mũndũ ũcio nĩguo. No rĩu andũ mena mũtugo wa gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, makoya ndeto magakinyia, mũroti akarota. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahenanie na ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndũkanahenanie na kiugo gĩkĩ Ngai aranjarĩirie. Ngai aranjĩrire, ndĩrarotire, ndĩronire kĩoneki. Ciugo icio mũtikanahũthĩre. Ũtarĩirio nĩ Ngai. Ngai atakwarĩirie na njĩra ya iroto tondũ Ngai nĩ aragia. Ngai atakwarĩirie na njĩra ya kĩoneki tondũ Ngai nĩ aragia. Ndũkanahenanie. Na ndũkanoe kaũndũ kanini haha na kangĩ kanini haha, ũgatukania, ũgatua nĩ Ngai ũkwarĩirie. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, na nĩwe wĩtumagĩra njĩra. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu, na nĩ amenyagĩrĩra ũthingu wake. Ngai nĩ amenyagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Andũ othe rĩu gũtirĩ mũndũ ũtararĩrio, gũtirĩ mũndũ ũtararota, gũtirĩ mũndũ ũtarona kĩoneki. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, no ndũkanahenanie ũndũ-inĩ ũyũ. Rĩu niĩ ndingĩkũhenia ngwĩre Ngai aranjarĩirie, wĩke ona nona nona. No Ngai angĩnjĩra nĩ ngũkwĩra, wĩtĩkie kana ũrege. No na niĩ ingĩkwĩra nĩ ũrĩthikagĩrĩria ũkaigua ũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, riũkiai thamiri cianyu. Ĩtĩkĩrai thamiri citũ ikorwo ciĩ muoyo. Na inyuĩ nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Ũkaheo kĩroto nĩ mũndũ ũkaigua na nĩma kĩroto kĩu nĩ kĩa Ngai. Kaingĩ ona wĩkoraga wĩ maru-inĩ ũkĩhoera mũndũ ũcio na kũmũhitha mũno. Tondũ kĩroto kĩrĩa ũrarota, raini ĩrĩa Ngai akũgereirie nĩ njĩra ya, nĩ raini ya nabii. Na nĩyo ĩ mbara iria nyingĩ mũno, nĩyo ĩ mathĩna marĩa maingĩ mũno. Kaingĩ andũ aingĩ anyu nĩ maheaga iroto, ona ngũrĩaga gakima gakarema. Nĩ ruo na kũmenya ti itherũ mũndũ ũcio nĩ arahũthĩrwo nĩ Ngai. No andũ aingĩ aitũ no marahenania. Bwana asifiwe sana. Rekei tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai na tũtikomie ngoro na tũtikomie ciongo. Ngai nĩ ekũmũhũthĩra mũno na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. No ndũkerirĩrie kĩheo kĩrĩa ũtahetwo. Kĩrĩa ũhetwo rutithia wĩra. Bwana asifiwe sana. Mũigue ndũmĩrĩri ya Ngai, mũigue mũgambo wa Ngai ona wĩ mũritũ. Andũ aingĩ anyu arĩa manahe iroto kĩndũ 45% akoragwo arĩ andũ arĩa marĩirio nĩ Ngai, andũ arĩa maguũrĩirio nĩ Ngai, andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno. Ũngĩ nake agakũrehera kĩroto kĩa ngima, na ũngĩ akarehe kĩroto kũrĩ ũngĩ ũrarotete kĩngĩ kĩrangenia mũno, atĩ wenda kũmenya ndeto cia Kawangware, wenda kũmenya ndeto cia 44, wenda kũmenya ndeto cia nĩ kũrota ndĩrarotire nderwo ngwĩre njukũ ciothe iria cia, ũkamwĩra nĩ sawa, tondũ ũrĩ ho gũthinĩkania. Ũngĩ agakwĩra Ngai aranjarĩirie kanitha ũna na ũna, ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, ona yuma kanua-inĩ gaku, ona yuma meciria-inĩ maku, ĩgakorwo arĩ confirmation. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ngĩenda kĩndũ kũrĩ George Kĩarie, ai no ndote na George ndĩmwĩre Ngai aranjarĩirie ũkĩ ũndũ ta ũcio, ũgĩka ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Roho wa maheni, maheni ma iroto na cioneki nĩ ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ nĩguo ũcokete makanitha-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Na roho ũyũ nĩ ũromia andũ mĩtwe, wona Jeremia akĩaria. Na nĩ ũrutũrũrĩte andũ kanitha-inĩ. Roho ũyũ nĩguo ũhũthagĩrwo nĩ diviners. Ngai arotũteithia. Ndũkanaingĩrie roho wa maheni kĩgongona-inĩ, atĩ nĩ warĩirio nĩ Ngai, nĩ ũrotete, nĩ wonete kĩoneki, na nĩ maheni. Na Jeremia nĩ agereire ihinda rĩarĩ iritũ mũno, na nĩ ataũkagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri, na agathĩnio mũno nĩ athĩnjĩri Ngai. Na nĩho twathomire ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Pasuri, na noho ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa Jeremia 20 verse 1. Na rĩrĩ, Pasuri mũrũ wa Imeri ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, o ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova, nĩaiguire Jeremia akĩratha mohoro macio. Ũguo ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩmenya mũndũ ũyũ maũndũ marĩa araratha nĩ mama. Nĩ tũmenyaga, ũkamenya mũndũ ũyũ maũndũ macio aria nĩ mama. Harĩ mũtumia ũmwe warotire kĩroto kĩritũ mũno e bũrũri wa Amerika. Ngĩmwĩra hoya mũno tondũ kĩu nĩ gĩkuũ. Akiuga uu. Githĩ ndirerirwo tondũ ndarota na ng'ombe na nyamũ icio, nderwo atĩ ndĩcirute ciothe ndahũrĩra mũhunjia witũ. Tondũ ndarotire na ng'ombe inya cithiũrũrũkĩirie, nĩ example. Ng'ombe inya. Ng'ombe inya harĩ. Ũkũruta ng'ombe 200,200. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ, ĩhĩ, niĩ ndĩ mũtungatĩri njũĩ na nĩtwaragia nake, ta mwĩre ũna nona nona nona. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra reke twambe tũhoe. Ngai aheane ũguũrio wa kĩroto kĩu. Akĩnjĩra ĩĩ, ona mbeca iria ngwĩrĩtwo njethe cia ng'ombe nĩ nguonete, nĩ ngwendaga gũtũmĩra mũnabii ũcio tondũ nĩ ekwendaga kwambata nacio kĩrĩma-inĩ. Ngĩmwĩra maitũ amba ũtigane nacio, na ndirarega magongona nĩ marutagwo, no please amba ũtigane na mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria na agĩgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa agĩteithĩkire nayo. Na accident ĩrĩa yekirwo nĩ mũthuri wake yarĩ njũru mũno, yarĩ njũru, no ndakuire, no mũthĩ ũyũ nĩ ahonete. Bwana asifiwe sana. Cira ũkĩritũha nginya kũndũ endaga gũcokio na gũkũ, anga ndikĩũĩ na kũu ũrĩa gũgĩthiaga. Ngai akĩmũhũthĩria cira, Ngai akĩmũhũthĩria cira na njĩraga kũringana na kesi yake nĩ angĩrohirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ndikĩũĩ mawatho ma nakũu nĩ ũrĩa magĩthiaga, no Ngai akĩmũhũthĩria cira atĩohirwo kĩoho kĩa nja, agathiaga kũripot, akaigĩrwo andũ a kũmũrora ũrĩa arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio mũciĩ ũcio, na mũnabii nĩ amenya gĩkĩ nĩ gĩkuũ, no arona mbeca. Ndwambe ũthare muoyo ũyũ, na Ngai aguũragia ũndũ nĩgetha kũhoywo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Pasuri arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, agĩthikĩrĩria akĩigua mĩario ya Jeremia, akĩigua kĩratha mohoro macio. Pasuri akĩmenya ti itherũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, negũka haha kũgiria tũrĩe na tũnyue, egũka haha kũgiria twĩhumbe gatani mũthemba ũrĩa mwega, egũka haha kũgiria tũtwarithie ngari iria nene, egũka haha kũgiria twake manyũmba ma kifahari. Akĩmenya no njĩkire atĩa. Nake Pasuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii, akĩhũrithia mũndũ wa Ngai na nĩ mũthĩnjĩri Ngai, na raini ĩrĩa ĩ mbeca mũno ũtungata-inĩ wa Ngai ĩna ũgũrũki mũingĩ mũno, ũhũthĩre kiugo kĩu. Deliverance ĩ mbia mũno, ũnabii ngwĩciria nĩyo Ministry ya Finance thĩinĩ wa ũtungata, tondũ nĩyo andũ matekeirwo nyara. Rĩu kwĩ hĩndĩ ona ũngĩrathire kanitha kwage kũrekererio nabii, ũkona ta twaima kanitha kwage mũndũ wa kuga hau, wa kuga hau, ũkonekaga ta atarĩ kanitha uma. Bwana asifiwe sana. No ndũkanahenanie na njĩra ya kĩroto kana kĩoneki, nĩ ũthiraga tene, nĩ ũgũthira tene. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya Jehova, ũrĩa warĩ mũrori andũ arĩa angĩ othe, akĩhũrithia Jeremia. Na mũhũrithia nĩkĩ? Tondũ matũ make nĩ maiguire, akĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai ararekia nĩ ndũmĩrĩri ĩna Ngai. Ti atĩ mapasuri matimenyaga ndũmĩrĩri iria irarekererio, wanajuanga. Na nĩ ũgũthikĩrĩria ũkaigua ũyũ ũcio nĩ ateraini, ũcie Ngai-inĩ, ũkambanĩrĩrio nawe. Akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamin. Rũgongo igũrũ kĩa Benjamin. O kĩu kĩa nyũmba ya Jehova. Tondũ nĩ aiyũrwo nĩ roho wa ũiru. Nĩguo tũraragia na Reverend Rachel ira ũtukũ. Nĩ tũragĩire na ihinda rĩa kũmeditate. Nĩ tũgĩa na ihinda rĩa kũmeditate wĩra wa na itanaingĩra wĩra. Ti atĩ ndĩrarĩ na ũndũ. Nĩgetha ũkageria kũrora kũrĩa ũrogora na kũrĩa ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Ti andũ aingĩ ithuĩ matũtaũkagwo na ndũgecirie nĩ twendetwo nĩ andũ ũguo ũreciria. Usifikirie tuko na marafiki. Na to nginya mĩciĩ-inĩ itũ kana matũũra-inĩ ona nginya makanitha-inĩ marĩa tũratungata. Ndũgecirie nĩ twendetwo nĩ atungatĩri. Ndũgecirie nĩ twendetwo nĩ athuri kana atumia ona anake na airĩtu. Tondũ kũndũ kũngĩ nĩ ũhingagĩrĩria wendi wa mũndũ. Tondũ andũ aingĩ kanitha-inĩ makoragwo biacara. Andũ aingĩ kanitha-inĩ makoragwo maũndũ matiganĩte. Ta rĩu harĩ ũmwe ndĩreragwo ndarĩ mũndũ atakombete mbeca kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. O akĩĩtanagia na rĩtwa rĩa bishop. Na ti atĩ ndianamũkania. Ngamwĩra tiga gwĩtia andũ mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩ ũrakombwo ũkaneana nĩ kũnyiha. Ngona ũthamaki ũyũ wĩna ruo rũtaraereweka. Wĩna mbara itaraereweka. No nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩrũgamĩte kĩhithĩte, ta rekei ndĩmwĩre, nĩ gũkwaga igongona cia tharia, cia ũmaraya, no kĩa maheni gĩtitaũkĩkaga. Na rĩrĩa tũgũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩa maheni, ũnabii-inĩ na cioneki-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũgũteithĩka. Ona niĩ nĩ ngũteithĩka. Pasuri gũthikĩrĩria ũguo tu akĩigua Jeremia akĩratha mohoro akĩmenya ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩgetha ndagoke oke igũrũ rĩakwa no njĩkire atĩa, no ndĩmũhũrithirie na ndĩmuo ĩtagwo gwĩka atĩa, akĩmuohererithia ndungu, akĩmuohithania na ndungu icio nĩgetha amũguoyohie. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ andũ magĩte na maheni ta ithuĩ arĩithi ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai ũndekere. Ngai nĩ atũhe ũmenyo. Gũtirĩ andũ magĩte na ũiru na maheni ta arĩithi. Ta rĩu Pasuri angĩathire kũũrio, ta njĩra atĩrĩrĩ, Pasuri, nĩkĩ gĩatũma ũnyite mwanake ũcio gwĩtwo Jeremia no muohererithie magũrũ ndungu na uige ikio kũrĩa kĩhingo-inĩ kĩa igũrũ kĩa mwena ũrĩa wa Benjamin, na nĩwe bishop. Pasuri ũmenye nĩwe bishop, yeye ndiye bishop mahali hapa, lakini kumeinuka mtumishi wa Mungu na hataki kumuona. Bwana asifiwe sana. Ũreciria heri rũgano hana atĩa? Tondũ roho wa kũnũha iheo cia wĩra wa Ngai ũihũrĩte makanitha-inĩ. Ũguo noguo roho ũtarataũkĩka wa maheni wa kũhenia andũ arĩa makũrigicĩirie noguo wĩ mũingĩ. Pasuri angĩakũheire ũndũ wonana nĩ ma Jeremia ona abatiĩ kũũragwo, tondũ kwĩna kĩgongona kĩa maheni kĩarahũka thĩinĩ wa Pasuri, gĩkwarahũka thĩinĩ wa Pasuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩaiguĩrĩre kanitha wake tha, tondũ nĩũrigicĩirio nĩ maheni. Pacuri ahoyaga nginya akarĩra. Ũyũ Pacuri akarĩra ma Pacuri maithori maingĩ, ũkona nĩ mwega. Na nĩ maithori nĩ matahaga andũ mũno, ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ũguo. Maithori we matahaga andũ mũno Ngai. Egũkĩhoyaga nginya akarĩra, egũkĩhoyaga nginya katakĩrĩ mũndũ wa Ngai ũcio. Ariũ na arĩ ithe witũ, amũkĩrai roho wa gũkũrana. Amũkĩrai roho wa gũkũrana. Twĩna mapacuri maingĩ maranina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na nĩ mũkuma rebo-inĩ ya gwĩtĩkagia maũndũ mothe, kinya rebo-inĩ ya gwĩtuĩragĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũtumia ũmwe werutĩte akĩnjĩra, ũtanaingĩra kanitha-rĩ, ambaga kũnjeterera hanini kana ũkanjĩta wakinya nĩgetha ngũhe ndũmĩrĩri ya ũrĩa kanitha ũtariĩ kũrĩa Kawangware. Ngĩmwĩra nĩ woka mũno ta mũka wa borithi, nĩguo ndamwĩrire nĩ woka mũno ta mũka wa borithi. Meragwo ũguo nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ, mũkandekagĩra tondũ nĩ ũrĩa ndakorire gũkĩrwo na ndiramenya kũrerwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Arenda gũkũnyuithia roho wa ũndibei na ũingĩre naguo kĩgongona-inĩ. Ngĩmwĩra niĩ nditungataga ũguo, na nditungataga ũrĩa andũ marotete, nditungataga cioneki iria andũ monete. Wandehera ndũmĩrĩri nĩ ndĩmĩthikĩrĩrie ngamenya kana nĩ yaku, kana nĩ yakwa, kana nĩ ya kanitha, na Ngai akahe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩũra kanitha na atũmĩtwo atĩ nĩ Ngai. Atũmĩtwo atĩ nĩ Ngai. Nĩ mũgũikara mwĩmenyete na mwĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ikara wĩmenyete na tũmũheaga ũndũ mũhũthũ, wĩthomere kiugo gĩkĩ na roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Gĩa na ihoya rĩa wĩre Ngai, ndaũrĩra kiugo gĩkĩ arĩ we. Niĩ ndoka gũgũtaũrĩra, ũririkane no ndĩgwĩtia sadaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no okĩte na njĩra ĩngĩ agĩtwĩra Bishop niĩ Ngai nĩ ahete kipawa gĩa kũhoera ahunjia makagĩa nyũmba, makagĩa ngari nene na magaka manyũmba ma gũkomborithia, no niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ. Ndenda rĩu we tũnyitane nawe, ngũhoere ũgĩe nyũmba, ngũhoere ũgĩe ngari nene, Sunday ĩyo anjĩrĩirie ũguo Kawangware. Ngĩra ndakawangware na mũtiũĩ kũrĩa bishop wanyu aikaraga, mũgoka tene Sunday nĩgetha mũkĩmenye kũrĩa nyumaga. Na ngĩmatarĩria, ngĩra Reverend Sunday wĩna ageni. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akinya orire kanitha Sunday ĩno ĩngĩ. Kiuga acio ti andũ ega. Ngai ũyũ agĩte kũmuonia nĩkĩ? Ithuĩ rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia. Ũthamaki wa Ngai ti wa kwĩgũtha gĩthũri kana kwĩyambararia. Ũthamaki wa Ngai ti wa kwĩyonania ariũ na arĩ ithe witũ. No menye ndegũthiĩ ũguo, arakara ona ũrĩa onire agĩthiĩ. Ndacokire kanitha rĩngĩ, ũreciria Egũthiĩ gũthondeka rĩtwa rĩaku kana egũthiĩ gũgũcambia? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maroka kũrĩ niĩ ũguo na kũrĩ reverend rĩ, na kũrĩ kanitha wa Ngai rĩ, ĩ tũngĩgĩkorwo tũrĩ andũ a kawaida, tiga tũrĩithagĩrio nĩ Ngai rĩ, tiga tũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai rĩ, tiga tũtungatagwo nĩ Ngai mũnene rĩ, ona ũngĩgĩthinĩkania wĩra ta ũyũ ona haha haha woro-inĩ ĩno he wanjĩrĩte ndĩrenda ũhe ndagĩka icio, ndagĩka icio tu. Mũtumia, atumia anga nĩo mekaga atĩ mũno, ndĩrenda ũhe ndagĩka icio njũke njikarĩre gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ ndagĩka icio, ngũbatara ndagĩka 15. Aya andũ megũkũgũrĩra ndege aya. Ndĩrekire ũguo handũ maragũrĩra mũndũ nyũmba. Pasuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii tondũ nĩ aiguire akĩratha mohoro macio. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ tuonaga tũmaũndũ tũngĩ tũgagũthekagia ũkirĩte tondũ rĩu no nginya ũgĩtũngane natuo. Kei twĩhoke Ngai. Haya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ Pasuri ohorithia Jeremia ndungu icio. Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri, no nĩ Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo we ti Pasuri, no nĩ Magori Misabibu. Magori Misabibu rĩ, nĩkĩ rĩu ndaigua kĩrĩtwa kĩu Magori Misabibu nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia. We wĩ mũndũ wa kũguoyohia andũ a Ngai. Magori Misabibu nĩo makoragwo marĩ aingĩ na Pasuri thĩinĩ wa kanitha. Nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia, ũrenda kũrehe kĩũndũ gĩa kũguoyohia nĩgetha andũ maguoyohe, na andũ maguoyoha makũhe nginya nguo ciao cia thĩinĩ, makũhe nginya nguo ciao cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Kanitha wa Ngai ti wa kũguoyohio. Kanitha wa Ngai nĩ wa gĩkeno, reke ndĩmwĩre. Kanitha wa Ngai nĩ wa thayũ. Githĩ ndũiguaga gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ arutwo matiatiganaga nĩ kwenda nĩ nduma yagĩaga. Githĩ ti kuga nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩho na gĩkeno kĩrĩa kĩho, andũ makĩmathithania ũthiũ wa Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia, rũciũ rũrũ rũngĩ Pasuri ohorithia Jeremia ndungu icio. Jeremia agĩthiĩ na mbere na kũratha. Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri, no nĩ Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Tũkuona wĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũguoyohia, Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ kamũraini ga kana, atĩrĩrĩ, nĩngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake amarindũre amatwarithie Babuloni marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Na haha rĩu ũmenye rĩu haha tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ mũritũ mũno ũgũtũcokia thĩinĩ wa Danieli, na ũgũtũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Magori Misabibu Guoya mũtheri, Ngai aromwehereria kĩgongona kĩa guoya thĩinĩ. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ, by the way. Haha hatirĩ mũndũ ũtanjũragia kĩũria. Bishop, ugire atĩrĩrĩ, ngenaga mũno tondũ nĩ wehereirio guoya. Roho guoya ũcio nĩguo ũngĩkuoha. Ndũkagĩe na guoya na ndũkaguoyohio nĩ magori mĩcabibu, tondũ guoya wĩ mĩena yothe, wĩ gatagatĩ-inĩ ka guoya, wĩ gatagatĩ-inĩ ka guoya. Ariũ na arĩ ithe witũ, Pasuri akĩ make sure nĩ ohorithia mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, no Jeremia ndatigire kũmũrathĩra, akĩmwĩra, werĩ ona ndarara ndungu-inĩ rĩ, ũrohete Jeremia, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia ndũrahotete kuoha. No mũtũhingĩrĩrie kũndũ kũingĩ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndũngĩhota kũhingĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No ũhingĩrĩrio kũndũ kũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndingĩhota kũhingĩrĩria kana gĩtingĩhingĩrĩrio. Magol misabibu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩwona kĩrĩtwa kĩu we onawe na ithuĩ ndĩrona nĩ kĩrĩtwa kĩngĩkũguoyohia. Ona ũtangĩkĩona mũndũ ũreta mwana guoya, Magol misabibu. Kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Ũguo ni Jeremia wohetwo, no kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia gĩtiarĩ kĩohe, tondũ ona kwaroka gũkĩa no erire mũndũ ũgwĩtwo Pasuri. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ta thikĩrĩria, atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pasuri ohorithia Jeremia. Nĩwona nĩ amuohorithia ndungu icio. Jeremia akĩmwĩra atĩa? Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri, no nĩ Magori misabibu. Wewe kimundu, kimundu kĩũru gĩa kũguoyohia, wi kĩmundu kĩihũrĩtwo nĩ guoya mĩena yothe, wi kĩmundu kĩngĩhotithia andũ mbara, kĩmũthĩnjĩri Ngai kĩguoya, kĩmũthĩnjĩri Ngai Pastor Magori misabibu, Bishop Magori misabibu, Reverend Magori misabibu, mũndũ wa kũguoyohia, mũndũ wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Onawe ndũgatuĩke Magori misabibu. Ngai arogũtoranĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri. Kai, kwaya gũkorwo marĩtwa maya twĩtaga apostle, bishop, archbishop, reverend, pastor, tũgũkorwo timo. Bwana asifiwe sana. Tũkorwo tũroneka tũrĩ mũndũ ihana tũtuni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Inyuĩ mũrĩ tondũ ũguo nĩguo Jeremia aguũrĩirio nĩ Ngai, akĩonio reke nguonie ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Pashuri. Naya nĩo megũtũma Jerusalemu ĩtahwo, nginya ithandũkũ rĩa Ngai rĩtahwo, nginya athĩnjĩri Ngai matahwo. Na kwambĩrĩria haha 20 nĩho ndĩrakũririe ũhoro nĩ wacenjia rĩu. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno wĩ haha, tondũ haha nĩho hagatũma nginya mũndũ ũgwĩtwo Danieli arĩre maithori maingĩ mũno na ruo rũnene rũhana ta rwa gĩkuũ, akĩrĩrĩra kĩgongona. Nĩ guoya ũrĩa ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ nginya athĩnjĩri Ngai aya matiremenya. Onao maratahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani, maratahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa Ngai egũtũma tũmenye na tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ no ũngĩthoma haha ũraigua mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Magori misabibu rĩ, Nĩ egũtũma nginya ona arata ake ona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa andũ mareka nĩ kũguoyohio maraguoyohio. Ta rĩu kwĩ ihinda rĩho ndarũire mũno na kiugo gĩkĩ atĩ nĩ ngũgũikĩria mwaki. Njĩraga andũ werwo nĩ ũgũikĩrio mwaki woyo ũgakia gwaku wote. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũikĩria mwaki agĩgũthinĩkania. Ũtakĩrĩ ũndũ mũũru wĩkĩte. Nitakurushia moto. Unacheza na mtumishi wa Mungu, utaisha pamoja na familia yako. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ wa kũrathima ona ũgereire ruo-inĩ, tondũ mũthĩnjĩri Ngai mũnene witũ Jesu Kristo ena mũcumarĩ haha, ena mũcumarĩ haha, ena thũmbĩ ya mĩigua, nĩ mũhũre nginya mbaru gũkũ nĩ thece na nĩ thece na itimũ. Magũrũ nĩ mũnyitithania kahũrĩrwo mũcumarĩ na aroiga atĩ nĩ mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Haiya, no ithuĩ ũthĩnjĩri witũ nĩ wa kuoha na kũruma, ũthĩnjĩri witũ nĩ wa kũharagania. Nĩwe ũyũ wa magori misabibu. Ngai njiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũrohĩtia wage gũthiĩ iruga kwa pastor wanyu kwĩna iruga, na rĩngĩ nĩwe ũrutaga mũno kana nĩwe ũthambagia indo, ũkwambĩrĩria kũrumwo kaũndũ kanini, irumi kĩgongona-inĩ, kaũndũ kanini cioho kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wa magori misabibu, roho wa kũguoyohia andũ. Tiga kũguoyoha we ũraguoyoha nawe nĩ kũnyiha. Nũ ũyũ? Ũkĩra. Ti ihinda rĩa kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa magori misabibu wĩ kũndũ kũingĩ. Gĩtĩo rĩ, nũ ũtoĩ gĩtĩo nĩ kĩagĩrĩire? Ingĩkũhe gĩtĩo rĩ, nawe ũhe gĩtĩo tũrutĩre Ngai wĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra ngũguoyohie ũkage hakuhĩ ũkũrumĩte. Aca, nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo na tume roho-inĩ ũyũ wa magori misabibu. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩtĩkĩra na uge na mũgambo mũnene, nĩ ndetĩkĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩa magori misabibu, kĩgongona kĩa guoya. Ndikũguoyoha wĩra-inĩ wa Jehova, ndikũguoyoha ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ ndoima kĩgongona-inĩ kĩa magori misabibu, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ gĩa kũguoyohio, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ gĩa nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩ ciana andũ aigana maguoyohetio? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wakorwo nĩ ũguoyohetio na ũkaguoyoheka we, na kwanja wĩ wa gũkũ Theophilus we, ndĩrakugithia ihoya rĩa tomba. Gũkũ twendaga njamba. Andũ maretigĩra mehia, no ti gwĩtigĩra mũndũ. Ti gwĩtigĩra mũndũ, nĩ gwĩtigĩra mehia. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twehererie roho wa guoya wĩra-inĩ waku, na nĩ twaregana na kĩgongona gĩkĩ kĩa magori misabibu, gĩkĩ gĩa kũguoyohania mĩena yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo.